Kuruania nduthi mwena wa Ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na angĩ erĩ makwa mũtino-inĩ ũngĩ mwena wa Kĩrũgaya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Erĩ aya nĩ mũtumia na nyina mauma ngari-inĩ ya matatũ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrekirie mburĩki. Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mĩtino ĩrĩ ngũrani mwena wa Kĩrũgũya na taũni-inĩ ya Ngurubani, thutha wa ngari mũthemba wa matatũ ya Thi 14 kũgĩa na mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mũtumia na mwarĩ. Gũkũ nakuo taũni-inĩ ya Ngurubani, mwe ya arutwo erĩ a mĩaka 15 na wa mĩaka 16 magĩkua thutha wao kũgwa na nduthi barabara-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Tondũ ngari ĩno yoneka breki nĩ ciretire mathĩna me mothe, tondũ korwo breki ciuma njega, ngari ĩno ĩtingĩareta maũndũ aya. Koguo inspection ngari nĩ itwaragwo na ndereba matikathiage na speed, tondũ ngari ũkinya speed yuma nayo no nĩ mũteremuko, na nĩ hĩndĩ andũ maingĩrĩte gũkũ taũni. Koguo ona nĩguo ona nĩ Ngai wateithia, nĩ ngareta athara ĩmwe nyingĩ mũno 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 mũno. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, marauga atĩ ngari ĩno ĩkuonekaga andũ makĩrũga ĩgĩthiaga, ũndũ ũrĩa wambire kũrehe kĩriga kĩnene. Niĩ maũndũ marĩa ndona, ona ndirĩ ndona ũguo, tondũ rĩu niĩ ngũikarĩte harĩa kwa mog njetereire ngari ĩthiĩ wĩra Embu. Gabura niĩ tuona Nissan yũkĩte ĩkĩrekagia andũ, tondũ nĩguo tũngĩkiuga tuona Nissan yũka ĩkĩrekagia andũ, ĩkĩrekagia andũ ũguo. Ta rĩu ũmwe nĩ ekwambĩte gũteng'erio harĩa kĩrĩa haha thibitarĩ, no rĩu ũyũ uma mũkuo biũ, ũyũ twakora haha, tondũ twakora rĩu nĩ mũrekie, no nĩ mũhurũku, tondũ ona ndegũkĩaragia. Rĩu ithuĩ ona tũtinamĩbuata Nissan, tondũ rĩu tuona rĩu thigari nĩ cianjia kũmĩbuata. Ũguo noguo niĩ tuona, tondũ tũtingĩmenya kana nĩ breki kana nĩ nakũ. Maugĩte atĩ mũtumia ũmwe akuire hau hau magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Barisho, kuona atĩ nĩwe uma wa mbere kũrũga ngari-inĩ ĩno, nake mwarĩ agwa makinya-inĩ manini kuma haha. Na nĩ yathiĩ ĩkĩrekagia andũ na barabara, nĩ kĩũndũ kiuma kĩa magegania, tondũ niĩ ngiumĩra ũguo ndakora mũndũ ũmwe agwĩte, mũtumia, na ambulance nĩ yagĩũka ya muokoa, no kũrĩo makorwo marĩ akuũ. Na kaũndũ kau nĩ twarigwa kũngĩkorwo gwekĩka atĩa nĩgetha ngari ta ĩyo, na nĩ tũkĩũĩ 4NT nĩ ngari ikoragwo na watho ũrĩa ĩngĩgĩkorwo yathiĩ ĩkĩgũithagia andũ na barabara. Kũringana na abitha wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Shujaa John Kĩama, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma kĩroko. Hau twerwo na kũu ũngĩ arũgĩte bau ũguo mbere, na twathiĩ na tweta ambulance nĩketha yũke ĩkĩoyaga andũ aya ũguo. Tũikũrũka nĩgetha tũmenye ngari ĩyo barĩa ĩkinyĩte, tondũ bunũ nĩ ĩkwambĩte kuma atĩ ya gwa Karia. Arabu yakinya ba mũbĩndĩ, andũ erĩ namo macoka marũgama, ndagĩtarĩ magũkĩrũgũya. Twacoka tũikũrũkania na ngari ĩyo, twathiĩ twamĩkora o Gĩtwe Primary. Hau nĩho twakora barĩa ingĩrĩtio mũgũnda nĩ ndereba na andũ arĩa matena rũga mauma save. Oho ahũthĩri a barabara nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku barabara-inĩ na nĩguo kũnyihia mĩtino, gũkũ maabitha a borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Arĩa mahonokeire mĩtino-inĩ ĩno erĩ mateng'eretio mathibitarĩ-inĩ ngũrani na nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ministry ya gĩthomo ĩnyitĩrĩire atĩ mĩbango yothe ya gĩthomo kĩa grade ya 9 nĩ ĩrathiĩ wega, na arutwo aya nĩ makahingũra gĩthomo ta arutwo arĩa angĩ hatarĩ na thĩna o wothe kwambĩrĩria Jumatatũ ĩroka. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru Belio Kipsang na minista wa gĩthomo Julius Migos, makiuga ũcabithia wa mabuku nĩ ũrakinyanĩra na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarwo mathukuru-inĩ, gũkũ nakuo waki wa irathi ũkĩhokwo gũkorwo ũrĩkĩte kiumia kĩroka. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9. And distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. The remainder of 14%, most of it is that some of the schools were not having teachers around that time to receive the books. But I'm told between today, tomorrow, and over the weekend, they will all have received their books in readiness for Monday. We are prepared for the grade 9 transition. We were supposed to do 16,000 classrooms to ensure that there is a smooth transition from grade 8 to grade 9. We have so far done 13,500 classrooms, with the remaining 2,500 classrooms scheduled to be completed within the last 2 weeks of January. President William Ruto na President wa Uganda Yoweri Museveni maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa Raila Odinga gũkaiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishona ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika. Ma president aya erĩ makĩaria kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Luo rũrĩa rũĩkaine ta Piny Luo. Maugĩte Raila nĩ mũhũranĩri wa mũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ĩndĩ ti wa bũrũri wa Kenya tu. Ruto na Museveni maugĩte Raila nĩ akũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa Afrika angĩkorwo nĩ agacagũrwo mweri-inĩ wa ĩrĩ. Not a candidate for Kenya. He is a candidate for East Africa. And before we rolled out his candidature, we went to Mzee Yoweri Kaguta Museveni as the elder of our region. We spoke to all the East African heads of state, and we confirmed that we had the right candidate. We are supporting the candidature of Raila for the chairmanship of the African Union, but the real powerful, he will help us to do some mobilization and some, we call it what, brainstorming, but the real power is with us here. We who are in charge of these states, we are the ones who can say we move and we move. For him, he can talk. He's like a preacher. He's like John the Baptist. This gathering here is not political. It's just cultural. To bring people together, people who share common culture. Because Waswahili wanasema, ati mwacha mila ni mtumwa. We are here today to witness the fusion between culture, sports, and tourism. And this is the way to go. We have seen significant progress. In 2024, we had various cultural festivals that have become not only regional, but international, and they have become a significant spice and ingredient of tourism. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Narumoro nĩ marũrũnganĩte magĩtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Naruwasco. Nĩ mehĩtĩte kwaga kũrĩha maĩ marĩa marĩkĩtie kũhũthĩra mweri-inĩ wa Dithemba na gĩkĩro kĩu kĩerũ kĩa marĩhi nginya rĩrĩa mariunanĩra njũng'wa na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo. Nĩguo kũrokire taũni-inĩ ya Narumoro rũcinĩ rwa Aramithi, aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ĩno magĩtabania mũrũrũngano wa kũregana na marĩhi merũ ma maĩ marĩa marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena ũcio Naruwasco. Nyongerera ĩyo ĩrĩa nĩ ya gĩcunjĩ kĩa 125 harĩ 100 ĩraregwo nĩ aikari makiuga gũtiarĩ na ũngania mũkinyanĩru wa mawoni kuma kũrĩ o. Ithuĩ kũrĩa ciringi 90 twarega ko nĩ mongerera ciringi 10 rĩ kuma ciringi 40 wanu nginya 51 au nĩ sawa sawa, no nĩ atĩrĩrĩ makĩria ma ciringi 100% kuongerera bei nĩ twarega sisi. Ũndũ ũrĩa tũmakĩtie mũno rĩ, niĩ maĩ ndĩhaga 250 na ndĩretio 750, gũtirĩ mbeca ta icio tũngĩongerera. Mathiĩte na mbere na kuga nyongerera ta ĩyo ĩrabatara gũka na motungata magacĩrithie. Gũtirĩ hingo mangĩnyongerera mbirũ kuma ciringi 300 all of a sudden rĩ matuongerere ciringi 400. Maĩ maya makorwo me mathũku biũ. Maĩ maya wataha no nginya ũgũre either ndawa ũmekĩre kana ũcamũkie, makorwo me mathũku. Koguo twenda matherie maĩ maitũ, matige gũtũhe maĩ mena gĩko. Mũndũ hingo ciothe aikaraga na ndawa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtirĩ gwa gũte maĩ macio, koguo mwatuongerera maĩ maingĩ na nĩ marĩconagwo at the same time maĩ maingĩ tũrahingĩrwo rĩmwe na tũtirĩ gwa kũmate tondũ taũni itũ ndĩrĩ na sewerage system. Thutha wa mũrũrũngano ũyũ, kambuni ya maĩ ya Naruwasco nĩ ĩranĩire gũthikĩrĩria mateta ma aikari aya. Andũ-inĩ ya Inooro TV kuma Narumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ mĩeri 2 kuma Profesa Kithure Kindiki ehĩtithio na gũtuĩka mũnini wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, na kũrĩa akoretwo akĩonekana marĩ na ngwatanĩro ya hakuhĩ na President William Ruto. Ĩndĩ kwa ihinda rĩu mũnini wa president ndakoretwo akĩonekana mũingĩ-inĩ ona ciikaro-inĩ cia president, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte ciũria kwĩyumĩria cia kũrĩa arĩ. Ikua wa Mbuci atũharĩrie riboti ĩno. Kuma munini wa president ehĩtithio mĩeri 2 mĩhĩtũku na kwamũkĩra matamu ma ũtongoria ta munini wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ aitĩrĩirio ngumo nĩ President Ruto. Ruto akiuga Kindiki nĩ ekũihũria ithenya inene rĩa ihoru rĩrĩa president akoretwo narĩo. And is humble enough to be a loyal servant of the people and who is selfless enough to reach out and mobilize the entirety of government towards delivering for Kenya. Kumania na hau, Kindiki akĩranĩra kũrutĩra a Kenya wĩra. Ndeto ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ President Ruto. And diligently serve the people of Kenya, and the Republic of Kenya, Brother Abrake, I listen to you. The people of Kenya were listening to you. Serve without bias, without ill will, without favor, without affection, and without fear. Ĩndĩ ica ikuhĩ ndeto ikĩhunja nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ kũrĩ na gatithio gatagatĩ gake na President William Ruto, kuona ndakoretwo akĩoneka mũingĩ-inĩ kana marĩ hamwe na President. Rĩa mũthia kuoneka marĩ hamwe yarĩ mweri 17 mweri mũhĩtũku hĩndĩ ya igongona rĩa ũndũire rĩa kwendia mbũri kaunti-inĩ ya Baringo. Kũringana na mũmbunge ũmwe na ũrĩa ũtetĩkĩrĩte kũgwetwo akiuga yaya gũkorwo nĩ ikinya rĩa Kindiki kwaga kũhũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro. Kindiki akiuga Gachagua nĩ mũratawe, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũcũngĩrĩirie ndeto ĩno. Are you friends or not? We are good people, we are good friends. I have no reason to complain in the past, present and even in the future. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ wa 2025, President akĩonekana matarĩ hamwe o rĩngĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩra ciũria makĩria cia kũrĩa mũnini wake arĩ, kuona ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ amĩrekereirie rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria rwa X. Ĩndĩ gũkĩrĩ ũguo, wabici ya mũnini wa president ĩkiuga marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩbanga na mwaka ũyũ wa 2025. Maugĩte marĩ na matanya ma mwaka ũyũ. Mĩaka 2 mĩhĩtũku bũrũri nĩ ũkũrĩte na njĩra nene. Oho makiuga ciringi ya Kenya nĩ ĩgacĩrĩte. Oho makĩongerera atĩ ũcenjia wa ciringi nĩ ũgacĩrĩte onaguo. Maugĩte thirikari ĩrĩ na mwĩhoko wa kũriũkia maũndũ ma wonjoria, kũgacĩrithia ũrĩmi na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Oho makiuga mwaka ũyũ nĩguo maciaro ma wĩra mũritũ ũrĩa thirikari ĩrutĩte mekwambĩrĩria kuoneka. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũrĩ na andũ marauga kwaya gũkorwo Kindiki nĩ akinyĩirwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩrĩaga anini a president maingĩra wathani-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kwarĩra mĩtaratara ĩgwete ya kũnyihia magoti nĩguo gũikũrũkia ngarama ya mũtũrĩre. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio nĩ ahũri biacara kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Ahũri biacara acio maugĩte kũnyihia magoti noyo njĩra ya kũnyihia ngarama ya ũtũũro, kuona mathogora ma indo nyingĩ makoretwo marĩ igũrũ kumana na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo indo citiganĩte, na ũguo cikarema kũgũrĩka, ũndũ ũrĩa ũhotometie biacara na njĩra nene. Ũguo niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩgarũrĩre mũiguĩre wao, metĩkĩre gũthikĩrĩria mwananchi wa kawaida, nĩ tondũ nĩ kũrathiĩ contrary na ũrĩa campaign yekagwo, ũrĩa gũkagĩa na bottom up, gũkagĩa na arĩa methĩ marahũrwo, na rĩu moneka tarĩ kũhinyĩrĩka mahinyĩrĩkĩrire mũno makĩria. Mũthamaki wa bũrũri arore maũndũ kũringana na magoti marĩa ekĩrĩte. Ũrĩa Daudi eririe maandĩko-inĩ akiuga, Ngai ndathima kũringana na matukũ ma ũnyonetie thĩna. Hau nĩguo tũhoete tũkauga atĩ ta ikari Atĩ Ngai atũrathime atwĩke wega mũtũrĩre ũcenjie. Matetithĩtie bata wa gũthikĩrĩria mũkenya wa kawaida handũ ha ateti arĩa magwetetwo gũkorwo matagwĩkĩrĩra maũndũ ma bata marĩa marahutia mũkenya wa kawaida. Mĩaka ĩrĩ kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya thirikari yoya bũrũri ũyũ tuthiĩte tuhinyĩrĩrĩkĩte. Mwaka wa mbere tũkĩhinyĩrĩrĩka, wa kerĩ tũrahinyĩrĩrĩka biũ, rĩu ũyũ wa gatatũ ndiũ ũrĩa tũgwĩka ũngĩkorwo matigũcenjia strategy ya ũrĩa mareka. Ndĩrenda kuga atĩ biacara citũ mĩaka ĩrĩ ya thirikari ĩno ĩrathiĩ ithiĩte thĩ biũ, na ndiũ mwaka ũyũ ũngĩ ũrĩa ũgũthiĩ, tondũ ndirĩ na expectation ya kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkwagĩra. Thirikari ĩno ndĩrĩ na idea ya gwĩciria ũrĩa mwananchi arenda. Koguo kĩrĩa ingĩmahoya nĩ metĩkĩre tu please atĩ matirĩ na idea ya ũrĩa mwananchi wa kawaida arenda, moke mamũrie ũrĩa arenda nĩgetha mahote gũtwarithania nake na mbere. Magoti marĩa magathĩkĩirwo motungata matiganĩte rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda nĩ mamwe ma marĩa magwetetwo gũkorwo marĩ igũrũ mũno, na ũguo gũcũngĩrĩra thogora wa mburoti na mĩgũnda kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Mwaiguire thirikari nĩ yongerera maũndũ ma taitũ. Taitũ ĩkiuma ĩrĩa tũraprintagĩrwo na ciringi 500 ĩrongerereka, ĩra ici gũprintĩrwo taitũ nĩ 2500. Hena maũndũ mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ofici-inĩ ĩno itũ ya maũndũ ma mĩgũnda makagĩa goro. No nona maũndũ ma mĩgũnda maragĩa goro o rĩrĩa uchumi ũrathiĩ ũgĩthiaga ũgĩcokaga thĩ. Atongoria mararĩrĩra order ciao. Ta rĩu thaa ici gũkũ ground maũndũ ma president matiraikara wega, no tondũ akoretwo akĩheo ndeto nĩ atongoria, no angĩthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa wa mũthurire agoka gũkũ akageria kũgĩa na andũ ake, kana oke athikĩrĩrie erwo nĩ macibũ ndeto cia ma, tondũ cibũ no age kũmũhenia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Meharĩrĩria ma kugĩra ũhoro Janet Wanja nĩ marĩku na agathikwo rũciũ kaburi-inĩ ka Lang'ata gũkũ Nairobi thutha wa igongona rĩa mitha kũhanĩka ũmũthĩ. Wanja ũrĩa ũrathakagĩra timu ya mũbira ya Kenya ya airĩtu ya mũthako wa mũbira wa moko kana volleyball akuire thikũ 7 thiru thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa cancer. Captain Festus Lango nĩwe wĩna ũhoro ũyũ. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa kwarĩ imathĩro rĩake na kũrĩa agĩrĩire ngumo nĩkĩo ũmũthĩ igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩtabanĩirio. Bamĩrĩ, arata, athaki a rĩu na ana hau kabere magĩkinyia mitha-inĩ ĩno nĩguo kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia, kuona igongona rĩa mathiko rũciũ rĩgekinyio nĩ andũ atare. As a soldier, mimi si mzuri nisimame hapa nianguke. A soldier hatakiwi kulia. So sitaki kuongea, wacha on behalf, wacha kijana wangu aongee on behalf. Juu nisianguke. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you, Dad. We will forge ahead and we will never forget the privilege and favor of having you. Fly with the angels, my darling. O mũndũ ũrĩa ũgĩte na kanya ga kwaria akĩmũraha na njĩra ya mwanya makĩria harĩ wĩheani na wĩrutĩri wake harĩ gũthakĩra timu ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na gũkũria mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. You reached for the stars and God allowed you to touch the sky. Now the Mungai's family, Mungai's name is known all around because of your star shone so bright. My position mate, my height mate, my look-alike. Nilimjua akiwa Mukumu Girls. That's long time ago, 20 years ago. And she motivated me to play. Her and Washu ended up being the two faces of volleyball for many years. They helped us in marketing our sport. They helped us in drawing attention to our sport. Wanja anjirie gũthaka mũthako ũyũ wa volleyball arĩ o mũnini, no njata yake ĩgĩcangarara arĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa airĩtu wa Mukumu mbere ya aingĩrĩte timu-inĩ ya Kenya Pipeline na KCB na thutha ũcio timu-inĩ ya bũrũri ya Malkia Strikers, ũtungata ũrĩa aheanire kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20. Team manager Kanyi wakati wana announce tu Wanja ndio the best player, ceremony ilipoisha wakampeleka pale pembeni na waka engage by then I think deputy managing director marehemu our former president, Mr. Kioni, and they told me this player is not belonging to KCB anymore. Hataenda Uganda, lakini ana report kazini on Monday, Kenya Pipeline. Harĩ ihinda rĩrĩ nĩ arahotete kũinũkia ikombe itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩ timu ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na kĩrabu gĩa Kenya Pipeline na KCB cia gũkũ bũrũri-inĩ na APR ya bũrũri wa Rwanda. Wanja no anyitire itemi mbĩtĩka-inĩ itiganĩte cia Olympics na timu ya Malkia Strikers. Arakuire ena ũkũrũ wa mĩaka 40. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na riboti ĩyo ya Wanja nĩ tũkwamba kũhumuka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria twĩna riboti ya mwanya ya ũrĩa watho nĩtwacokereria. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũtaũkĩrwo ũtungata wa mbunge nĩ ũndũ kaingĩ ũritũhagĩra andũ aingĩ arĩa monaga rĩmwe cikaro cia mbunge citarĩ na andũ na makona ta mbunge gũtarĩ wĩra marutaga wa kũmarũgamĩrĩra, gũthondeka mawatho na gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari na honge ciayo. No ũtungata wa mbunge ũkoragwo wahũranĩtio maita merĩ, cikaro cia hamwe iria kaingĩ cimemerekagio na cia kamĩtĩ kũrĩa wĩra mũnene wa mbunge ũrutagĩrwo. Wawerũ wa Nyambura ena riboti ya mwanya ya kũrĩa kamĩtĩ cikoragwo cirĩ gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre wa wĩra wa mbunge. 281 Maita merĩ mwaka mũhĩtũku, cikaro cia mbunge ciaihũrire na njĩra Akenya materĩga kuona ambunge makĩhanyũkia mũbango wa kũhĩtũkia mogarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa president acokire gũteanĩria na mũbango-inĩ wa kũhagũra mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ wa Gachagua. No ihinda iraya Akenya matugagwo na mbica cia mbunge ĩrĩ ũtheri nginya kũmwe ĩkaga ambunge 50 arĩa magĩrĩire gũkorwo marĩ hamwe nĩguo gĩikaro o gĩothe gĩthiĩ na mbere. Honorable members. No gatagatĩ ka ndereti nditũ ya ambunge gũtĩra cikaro, amwe maiyũkĩtie wĩra wao na ũritũ, na rĩrĩa maga gĩikaro-inĩ kĩa hamwe makoragwo cikaro-inĩ cia kamĩtĩ, kamĩtĩ iria cikoragwo cirĩ ngoro na muoyo wa ũtungata wa mbunge. As we retreat, we want to assure Gũtarĩ na kamĩtĩ cia mbunge, mĩhang'o ya nyũmba ya icirĩro no kũharagana ĩngĩharagana nĩ ũndũ gĩikaro kĩa hamwe gĩtingĩhota gwĩthĩrania wĩra wothe na mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo karenda-inĩ ya rũhonge rũrũ rwa thirikari. Laws are made in committees. Wananchi hawajaielewa. Debate is in parliament for you to see what we are talking about. But the law process is made from committees. So saa zingine tukikosa plenary team, I mean a quorum, it is not because members of parliament are not working. They are busy in committees to make laws. Gũkorwo na kamĩtĩ nyingĩ gũteithagĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ ĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩmwe, noguo wĩra wa mbunge ũkahũthahũtha. Mamwe ma mawĩra ma kamĩtĩ nĩ gũthũrima mawatho, gũthũrima na kũhĩtũkia bajeti, gũthũrima mĩtaratara ya thirikari, kuona kana nĩ ĩratwarana na watho, gũtabania ũthuthuria, gũthũrima maabithaa a thirikari arĩa maamũrwo, na gũkuruhania mũingĩ mĩtaratara-inĩ ĩtiganĩte ya ũthondeki wa mawatho. Mũthenya wa waĩrĩ kĩroko na mũthenya wa wena kĩroko na rĩngĩ mũthenya wa wetano mũthenya mũgima ikoragwo irĩ cikaro cia kamĩtĩ icio, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kamĩtĩ rĩ ĩhotaga gũthiĩ, amemba a kamĩtĩ mahotaga kũrora maũndũ marĩa marĩ ho na karamu na magnifying glass, magathoma, makona marĩa marona marĩ mega na makona marĩa makwenda gũcenjio na makona ona nĩ marĩkũ mabatiĩ kweherio na nĩ marĩkũ mabatiĩ kuongererwo. In the management of any TVET in Kenya then and now. Mbunge ya 13 ĩna kamĩtĩ 44. O mũmbunge akoragwo e mũmemba wa kamĩtĩ na he arĩa makoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ makĩria ma ĩmwe. O ministry ya thirikari ĩkoragwo na kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩmĩthũrimaga, na kamĩtĩ 20 nĩcio cikoragwo na mawĩra ma gũthũrima ministry cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kamĩtĩ icio ingĩ 24 nĩ cia bajeti na ũthũrimi. Kũringana na ũndũire na mĩtaratara ya mbunge, kamĩtĩ cia ũthũrimi cirũgamagĩrĩrwo nĩ ambunge arĩa moimĩte mwena wa arĩa anini, na nĩo makoragwo marĩ aingĩ mũmbĩre-inĩ wa kamĩtĩ ici. Kamĩtĩ ici nĩ nini, noguo nĩ kuga atĩ ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ nyingĩ ũthukagĩrwo mwena wa arĩa aingĩ. Kamĩtĩ yũmbagwo nĩ amemba 15, na nĩguo gĩikaro gĩa kamĩtĩ gĩthiĩ na mbere gĩbataraga ambunge 5, no Senate gĩbataraga amemba 3. He kamĩtĩ iria cikoragwo na ũritũ gũkĩra iria ingĩ. Kwa mũhiano, kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩkoragwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ icio ingĩ, tondũ rĩendekithia o rĩothe rĩa watho mbere ya rĩthiĩte kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩthũrima, no nginya kamĩtĩ ya bajeti yambe ĩrĩthũrime ĩkĩrora kana rĩendekithia rĩu rĩrabatara gũthukĩrwo mbeca. Yahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya budget ĩgatwarwo gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa bili ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ. For instance, bili ya agriculture ĩgathiĩ gwĩ kamĩtĩ ya agriculture, kana ya finance ĩgathiĩ gwĩ kamĩtĩ ya finance. Kamĩtĩ ĩyo ĩgaikara thĩ ĩkarora na ĩgathũrima na ĩkona bili ĩyo kana nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro iria ci cia bata, kana nĩ bili ĩgũteithia mũingĩ kana ndĩgũteithia mũingĩ. Yoima hau ĩgacokio rĩu thĩinĩ wa mbunge yetĩkĩrio ĩthiĩ publication, ĩgoka ĩgekwo first reading. Yekwo first reading nĩ ĩcokagio gwĩ kamĩtĩ na gwekwo public participation. Na hau nĩho ha bata mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũkona atĩ nĩ kwarĩrwo hena bili ĩrekwo public participation, mũgetekagĩra kumĩra mũkaheana mawaitha mawaitha manyu, kana mũgakorwo mũkĩheana maũndũ marĩa mũngĩenda thĩinĩ wa bili ĩyo. Like if you're a committee, you serve in a committee of agriculture. Sheria za agriculture zinatengenezwa kwa committee, ndio zinaletwa for debate. You cannot make laws na watu 349. Hapana. You make laws kadogo kuamend, alafu unaleta unawaconvince wengine wapigie kura from that committee. So that is why members of parliament like being in committees. In fact, bunge tutwaraga report iria twandikite kuma guku, tondu guku nikuo wira urutagirwo. Nijui andu ni maroraga bunge uguo makauga aya matiukaga guku, twamathurire gukoragwo gutari andu. No abunge ni mekagira hinya muno wira wa committee. Ndungiana mubunge uratira committee na gucianwo ona ona riu andu othe magoka, tondu guku nikuo wira uri na nikuo report itu. Reke njuge petition yoka kuri speaker, speaker kamituma committee-inĩ, na nĩtũrabatara tũthiĩ tũ report. Koguo no mũhaka tũmĩrutĩre wĩra na twandĩke nĩgetha tũthiĩ tũka report in the house. Cikaro-inĩ ici ambunge makoragwo na kanya ga kũria ciũria na gũthũrima ũndũ na kinyi, amu ihinda rĩa kwaria rĩtikoragwo rĩkunderetio ta gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa gĩkoragwo na amemba 349. Rĩmwe ambunge nĩ magaga kanya ga kwaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe, no kamĩtĩ-inĩ andũ anini mahotithagia o mũndũ eitũrũre meciria make na muonere wake wa maũndũ. Igũrũ rĩa ũguo, maũndũ matihanyũkagio kamĩtĩ-inĩ na njĩra ĩrĩa mahanyũkagio gĩikaro-inĩ kĩa hamwe. To be acting on behalf of the public as a trustee to acquire that loan on your own now, when the loan come and it is distributed among yourselves, isn't that fraud? And you're supposed to be charged in court. Yes, because BOT was running the entire institution, which is illegal. It was illegal at that time. It was illegal because there was an act. 2013. But an act did not repeal the other act. Do you understand law? Na riu tũrĩ anini ũguo rĩ, o mũndũ nĩ akũigua harĩa akũrĩria kĩũria, nake ũrĩa akahota gũtarĩria. Riu tukiandika tukandika riboti hinyu. Ũtungata wa kamĩtĩ wandĩkithĩtie ũhotani nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa matangĩringithio nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge, kwa mũhiano gwatha mũira ũndũ-inĩ o wothe oke arute ũira wake, gũtabania cikaro ihinda-inĩ o rĩothe, tondũ cikaro cia mbunge ya bũrũri no cia mũthenya wa kerĩ, wa gatano na aramithi, na kuoha thabarĩ cia kũngania ũira na kũgayana wĩra gatagatĩ ka amemba. No na makĩria thutha wa nyũmba ya Bunge Towers kũhingũrwo, kamĩtĩ nyingĩ nĩ cihotaga kũruta wĩra ihinda-inĩ rĩmwe. Kamĩtĩ icio ciarĩkia kũruta wĩra rĩ, icokaga ikandĩka report ĩrehagwo thĩinĩ wa mbunge, nĩgetha ambunge aya angĩ othe rĩ magathikĩrĩria report ĩyo na makamĩarĩrĩria. Na kũrĩ amwe maugaga aca Ona kamĩtĩ yugĩte ũguo rĩ, niĩ haha woni wakwa nĩ tofauti, na koguo rĩ, nĩ ngwenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo amendment. Cikaro icio cia kamĩtĩ na cia mbunge ĩrĩ yothe rĩ, nĩ cia bata mũno. Rĩu committee ya budget nĩ ĩtuĩkaga nĩyo the most kĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno, tondũ committee ici ciaria maũndũ maya ciatwara estimate ciao nĩ committee ya budget yugaga. Koguo kũrĩa nĩ kwendaga lobbying nene mũno kũrĩa kwa budget, tondũ nĩo macoka makauga mbeca icio cihana ũũ, committee ĩrenda mbeca cigana ũna, tũkũmane ici na ĩgathiĩ na ũrĩa yauga nĩ final. Koguo nĩyo most important budget committee. Nĩ wega mũkamenya mbunge wanyu kamĩtĩ ĩrĩkũ, tondũ ona ũtarĩ wa kamĩtĩ ĩyo no ũthiĩ warĩrie kaũndũ ke thĩinĩ wa kamĩtĩ specific. Na wa mũico nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woka thĩinĩ wa mbunge, rĩngĩ tũroragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraikia kura kana rĩrĩa kũravotwo, no he wĩra mũingĩ mũno. Koguo ajumbe matanavoti rĩ, ũkambaga makamenya kana nĩ mambĩte kũ understand kĩrĩa maravotĩra, tondũ kamĩtĩ nĩ ĩkoragwo na riboti icio nyingĩ mũno, na nĩkĩo rĩu wonaga ambunge angĩ no mathiĩ marie kaũndũ rĩngĩ makiuga matiathomete, no tondũ matirarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa, rĩngĩ mũndũ akoretwo oete time ya kũmenya hena bill ĩno ĩroka, tondũ nĩ kũrora bill nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge. Na njĩra ya mbunge, statement imwe tũraruta rĩngĩ nĩcio itũmaga tũhũrwo. Ũngiuga we ndwathomete rĩu watũma arĩa angĩ mahũrwo, ũngiuga nĩ kwaheanirwo mbeca na nĩũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai gũtirĩ mbeca ciaheanirwo, na ũrahenania kĩgongona-inĩ, rĩu we wacambithia wenzako na wacambithia nginya arĩa ona we wecambithia tondũ wĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Cikaro cia kamĩtĩ citiũkaga ũtheri. Ambunge nĩ maheagwo njoherera cia o gĩikaro. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ na anini ao maheagwo mbeca nyingaingĩ na makoragwo na hinya wa gwathĩrĩria mwerekera ũrĩa kamĩtĩ ĩkuoya, ũndũ ũrĩa ũtũmaga iturwa ici citĩrwo mata nĩ andũ aingĩ. Gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio harĩ kĩama kũiganania mathabu ma ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ, tondũ nĩ mũtaratara ũkoragwo na ũhoti wa kwahũrania kĩama na ngwatanĩro cia ũteti. Kĩama gĩkoragwo na uge mũnene guoka nĩ kuga o mũmemba egũthiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩkũ. Ambunge maihũria namba ya amemba a kamĩtĩ macokaga gũthura mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake, ona gũtuĩka kaingĩ matua ma arũgamĩrĩri makoragwo matuĩtwo nĩ kĩama kũiganania mathabu ma ũteti mbere ya amemba marikĩte gũthurana. No ũtungata wa kamĩtĩ rĩmwe nĩ ũcuhagĩrĩrwo nĩ ũcuke, gũkĩrĩkana atĩ rĩmwe cikoragwo cirĩ cikaro cia gwĩtia mahaki na ambunge gwĩthondekera ũtonga. Imwe cia thitango iria kamĩtĩ citemanagĩrio nĩ gwĩtia arũgamĩrĩri a honge cia thirikari na cia andũ kĩũmbe mahaki nĩguo mahĩtũkĩrio mawatho, bajeti, mehererio thitango kana maheo mawĩra. Waganu ũyũ gũtuĩkaga ũtenderaga rĩrĩa kwĩna njama cia ũhagũrani. Kwa mũhiano, rĩrĩa mũbango wa kũhagũra ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi watemanirio, kamĩtĩ ĩrĩa yamwehereirie thitango cia thũgũrĩ ya bataraitha ya Mathara nĩ yekũĩirwo kwamũkĩra mahaki. And a disclosure has been made to me that questions and alleges impropriety and misconduct by some members of the committee. And I'm not talking of anything out there. I am talking of things disclosed to me as a lawyer and a member of this house. In that event, Mr. Speaker, it is necessary legally and by our procedures that such an issue is referred to the Powers and Privileges Committee first, because in the event that there's any truth in it, then it vitiates the entire report. Bũrũri-inĩ mwarie wa Ngema, kaunti cia Meru na Nyĩrĩ nocio citarĩ ithabu-inĩ rĩa ũtongoria wa kamĩtĩ cia mbunge ya bũrũri. Kiambu ĩkoragwo ĩthukĩirwo iturwa iria nyingĩ makĩria ithatũ iria cinyitĩrĩirwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa, Gathoni wa Mũcomba na Alice Ng'ang'a. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni anyitĩrĩire atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president nĩwe wahĩngĩcire matanya ma ambunge a Nyĩrĩ arĩa mendaga kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ. But the deputy president said he is able, he is everything. He will be deputy president, he will be minister. In fact, for us who are members of parliament, when we tried to vie for chairmanship of parliamentary committees, he said, no, leave it alone, I am your chairman. So we had one man who amassed all power and influence around himself. No na ũtungata wa kamĩtĩ ũgĩtũgagĩrio rĩmwe wagi wa ambunge nĩguo cikaro cithiĩ na mbere no ũndũ ũkoretwo na ihĩngĩca iria irathararia ũtungata wa mbunge, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ anyitĩrĩire atĩ ũcũngĩrĩirio nĩ kũgonderera kwa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ imwe, na nĩkĩo mwaka ũkĩte anyitĩrĩire atĩ nĩ kwagĩrĩire kũgathĩkwo mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kamĩtĩ imwe maũndũ monekane kana nĩ megũcenjia. Na Waweru niĩ nĩ ngwenda kũiguanĩra na Kenya atĩ cikaro ici cia bunge ka ĩrĩ yothe rĩ, mwena witũ ta ambunge nĩ tũbatiĩ gwĩcokera tondũ rĩmwe rĩ nĩ tũraga gũkorwo thĩinĩ wa bunge na namba ũrĩa ciagĩrĩire, na tondũ nĩ mwĩkaga ũhoro wa kũrank bunge ambunge ũrĩa mararuta wĩra rĩ, no nyende gũkũhe challenge atĩ gĩcikaro gĩkĩ kĩngĩ kĩa bunge rĩ, inyuĩ mũrĩ andĩki a mohoro rĩ, mũmenyithia Kenya harĩ mĩthenya ĩrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩnene kĩa bunge gĩkoragwo kuo, ona kamĩtĩ, tondũ wathiĩ mũcemanio wa kamĩtĩ rĩ, no nginya wĩkĩre kĩrore atĩ nĩ ũrathire mũcemanio, na ndũngĩkĩrĩrwo kĩrore nĩ mũndũ ũngĩ. Sometimes wanafika hapo wengine wenye si wa coffee growing areas, for example watu wa manini, watu wa minyama, they are called pastoral communities. Siku hiyo wakiona debate ni ya coffee wanatoka because it doesn't concern them. That is what sasa unapata tuko na hiyo challenge ya quorum. Haya, ukiongea juu ya pastoral communities unapata mtu kutoka kwetu in Kisii anatoka because it doesn't concern him. That is why unapatanga saa zingine quorum kwa parliament iko na hiyo challenge, but laws are made in committees. Ũtungata wa kamĩtĩ cia bunge na senate ũkoragwo ũhanaine na njĩra nene. Rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũrabatara gwĩtĩkanĩrio nĩ mbunge cierĩ, nĩrĩo gũthondekagwo kamĩtĩ ya hamwe ta ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo hĩndĩ ya ndũgamano ya ũgai wa mbeca. Igũrũ rĩa ũguo, gwakorwo na ũndũ wa hinahi, kamĩtĩ ya mwanya nĩ yũmbagwo na yarĩkia wĩra ĩgabunjwo o rĩo, kwa mũhiano rĩrĩa kwĩna mĩbango ya ũhagũrani. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwandĩki mũkaru wa kanitha wa PCEA Robert Waihenya endekithĩtie thirikari kũhingũra matũ nĩguo gũthikĩrĩria Akenya na kũhingia maũndũ marĩa maratũma Akenya gũkaya ta mũtaratara wa gĩthomo, ungumania, ũtonga wa bũrũri na mwathanĩre. Dr. Robert Waihenya nĩaranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho nyingĩ mũno nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka wa 2025 na ndũmĩrĩri nĩ irekereirio nĩ atongoria, ikarekererio nĩ kanitha, no na Akenya wenyewe makaruta ndũmĩrĩri ciao ciĩgiĩ mwĩrĩgĩrĩro wao wa mwaka ũyũ wa 2025. No ũmũthĩ tugatũngana na tũgacemania na Secretary General wa kanitha wa Presbytery gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi wĩ mwega, mwaka mwerũ ũhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Thank you, nĩ kwega mũno. Asante sana Gĩkunga. Njĩtagwo Robert Waihenya, nĩ niĩ Secretary General wa kanitha wa Presbyterian Church of East Africa. Happy New Year. Happy New Year. To all of you. Arĩa angĩ nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ũmũthĩ, wĩ ta mũtongoria wa kanitha wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ihingo iria tũrekĩrĩra andũ arĩa angĩ twambe twĩkĩrĩre ithuĩ. Ongorwo mbeca nĩ cioka kanitha-inĩ na nĩ mbeca citagĩrĩire, tũcirege, tũtikorotanage na nja, no ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũnene. Ithuĩ na ithuĩ andũ a kanitha twaga kwĩrira, tũmenye Ngai ndarĩ na kanitha na no mũhaka tũmũcokerere. Gũtirĩ ũtiganu wa thĩ na kanitha. Aciari nĩ amaku tondũ marauga ciana ciao nĩ ciekire kĩgerio mwaka mũthiru, no matirĩ marona maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KPSEA na matirĩ marona kĩgeranio maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE. Hihi nĩkĩ kũrathiĩ? Kaĩ gũcokete harĩa twarĩ kĩgeranio kĩumaga mweri-inĩ wa kerĩ? Ministry ya gĩthomo, kuma gĩthomo kĩa university, silence ĩyo ĩho na maũndũ tũtarerwo andũ marorete hana kana nĩ kũrahingũrwo kana kũrathiĩ atĩa. Nĩ wega ministry ĩkorwo ĩkĩ-update andũ na ĩkĩmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na matige gũthaka na gĩthomo. No thaithe thirikari, tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ya bũrũri ũkũgwa nĩ gĩthomo kĩgũaga. Na hĩndĩ ĩrĩa twathũkia gĩthomo nĩ twathũkia bũrũri witũ biũ. Harĩ maũndũ maritũhĩire a Kenya mũno, kwĩna gĩthomo, kwĩna maũndũ megiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, kana economy ĩgakorwo ĩcokete thĩ mũno, na kanitha nĩ irutĩte ndũmĩrĩri na hihi ikaga gũkorwo irũmĩrĩirwo nĩ bũrũri. Hihi wĩna kana ũtaro waku nĩ ũrĩkũ? Ĩĩ nĩ tũkwenda kuga thĩinĩ wa watho, he watho, he kĩndũ twĩtaga legal transplantation. Ũguo nĩ kũruta mawatho na mĩkĩre ya maũndũ kũndũ kũngĩ ĩkarehwo bũrũri-inĩ ũngĩ na makaheo nĩgetha matuĩke a kũmarũmĩrĩra. Na ũndũ ũcio ũkaga nĩgetha mũhiane ta mũrarutwo thĩna-inĩ. Unfortunately, bũrũri witũ nĩ ũgwĩte mũtego-inĩ ũcio. Rĩu bũrũri witũ nĩ ũrĩtwo nĩ sovereignty kana kwĩrũgamia guo mwenyewe, tondũ rĩu mawatho marĩa tũrarũmĩrĩra nĩ ma IMF na ma World Bank, nĩo rĩu maratha bũrũri wa Kenya na makiuga mũgwĩka na mũgwĩka na bũrũri witũ tũrorete handũ hajeke mũno. Na no tũrie bũrũri witũ wĩtĩkĩre na tũrie mũtongoria wa bũrũri etĩkĩre twĩkũre thĩna-inĩ ũyũ handũ ha kũnyũrũragio na kũherithĩka, tondũ ona maũndũ maya ma gĩthomo marathũkana nĩ tondũ wa policies na mĩtaratara ĩrĩa tũrareheo nĩ IMF, ĩrĩa tũraheo nĩ World Bank, magĩtwĩra nĩ thĩna maratũninĩra. No tũmwĩre ũndũ ũyũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri wa kũngĩ ũgakorwo na interest njiganu atĩ bũrũri wanyu ume thĩna-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkeruta thĩna-inĩ. Na nĩ wega tũmenye o ta ũrĩa tũrona bũrũri wa Tanzania ũrĩa rĩu ũrorete gũtũ overtake economically, na nĩ twaũnyũrũrĩtie mũno hĩndĩ ĩrĩa marehire mũtaratara wao wa mbere ũrĩa wetagwo ujamaa, na nĩ maregete, matirĩ na mbeca maraheo kuma na nja, no rĩu nĩ mahotete gwĩcreatĩra ũtonga wao na maũndũ mao. Ithuĩ tũgateithio nĩ mawatho maitũ na policy citũ. Rekei twĩyakĩre bũrũri, tũtige kũhoya mawatho macio tũraheo kuma na nja marĩa maratũthũkĩria bũrũri witũ. Thengiũ mũno na mwaka mwerũ mwega ũrĩ na umithio mũingĩ, na mũgĩthiĩ na mbere gũtongoria kanitha, tondũ nĩ wagĩtwĩra ihinda rĩrĩ nĩ kanitha ĩkorwo ĩgĩkĩrira na makorwo makĩgarũrĩra. Na ũcio nĩwe mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kanitha wa Presbyteria gũkũ bũrũri-inĩ, agĩtaũra maũndũ ta ũrĩa mahana na mwĩrĩgĩrĩro wake na mũbango wake wa mwaka tũrorete mwaka na mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2025, atĩ maũndũ mau mangĩrũmĩrĩrwo kwahoteka watho kana mwathanĩre wa bũrũri no ũcenjie na kanitha no ĩcenjie, na koguo akenya matige kũritũhĩrwo nĩ mũrigo ũrĩa maratetio nĩguo kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthĩga, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na riboti ĩyo ya Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ tũkwamba gwĩkiria nayo, nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraihu. Na tũgĩcokereria tũramũrĩka ũtonga wa Juja. Nĩtwacokereria, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩũĩkaine kumana na ihiga rĩa Ndarugu, ihiga rĩa gwaka rĩrĩ mabundi ene kandarathi ona ene nyũmba makoretwo makĩrĩhĩtũkia kumana na ikĩro cia kĩrathi kĩa igũrũ. Ihiga rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩrehera Juja na aikari a Juja ũtonga mũnene, ona gũtuĩka ene ngari nĩ maratetia thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na kũrekereria barabara ya Juja ĩrĩa mahiga maya mageragĩra, na ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ya mwanya. Kware cia Juja gũkũ nĩkuo ũtonga wa Juja wĩhithĩte. Mĩgũnda mĩingĩ ĩna mahiga ma gwaka, na thutha wa aigithia kana ene mĩgũnda ĩno kuorota harĩa ihiga rĩrĩ, wĩra wa kũrĩgetha ũkambĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere kwambaga gwĩkwo nĩ excavation, gũkarutwo, ngĩrora igũrũ hena boulder ĩ hau igũrũ, yarutwo thĩ rĩ, hakarutwo ihiga rĩa moko, then after ihiga rĩa moko kwĩna rĩa, ũngĩrora harĩa ũguo hena ihiga rĩu rĩirũ rĩkarutwo, tũkeheria boulder ĩyo ya yellow, tũgakomera ihiga. Although ndũngiuma o ũguo ũke handũ wĩcirie hena ihiga ũkore hena ihiga, no ũkore rĩ thĩ mũno na rĩrĩ gũgũkosti mũno. No hihi mũndũ amenyaga atĩa ihiga rĩrĩa rĩega? Quality ya ihiga o ũrĩa rĩraikũrũka thĩ noguo ĩthiaga yagĩrĩte. Haya, wa kerĩ nĩ rangi. Ihiga rĩa igũrũ biũ rĩtikoragwo na quality ĩrĩa ti njũru na ti njega, Rangi warĩo ĩkoragwo either white kana brown. Ihiga rĩrĩ rĩgĩtura makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ matiganĩte. Ciringi igĩrĩ gũbokera gũbanga rĩ, okorwo nĩ ngari ta ĩno rĩ, akwĩra kuoya pieces 1000, ihiga rĩmwe nĩ ciringi, tũgabanga tũrĩ andũ erĩ mũkarĩhwo 1000. No wĩra ũkoragwo na moritũ na challenge nyingĩ biũ, tondũ ihiga ta rĩrĩ ũkĩrĩoya ũguo rĩrĩ ona ũritũ no rĩkũgũthe ciara kana rĩngĩ rĩenyũke rĩkũgwĩre. Rĩrĩa kwĩna bomu wega biũ nĩ ngumĩra gũkũ nginya ndĩna 3000 kana 2000, mbia iria nini biũ. Gwĩka ũru biũ nĩ ũgũthũkũma 8 kana 6. Matereba arĩa makuaga mahiga maya kuma Kware nginyagia mĩako-inĩ magĩtetia kũrekererio gwa barabara cia Juja ona thengia yao kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya Kiambu. Mathĩna marĩa tũcemanagia namo gũkũ nĩ ma bara, tondũ rĩu kanjũ ceci nĩ makĩrĩhagia no rĩu bara matitũthondekagĩra ona kĩ. Koguo ngiumĩra Kware, tiga mwene Kware ũthondekire hau kumĩra Kware gũthiĩ bara, na ũgĩthiĩ gũkinya harĩa bara ũrakora bara handũ kũrĩa rami-inĩ ũgakora kanjũ magwetereire kũu. Rĩu mathĩna makoragwo marĩa matũcemanagia namo, ngari kũhũra magũrũ nĩ kũhinywo nĩ mahiga, gũkorwo mũno no nginya ũikare ũkĩmĩkaga service nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Kũrĩa kũnene wanatwara mahiga, kũrĩa kũnene mũno wanamatwara kuma gũkũ Juja nĩkũ? Nanyuki. Ene kambuni cia gwaka na kwendia mĩgũnda makiuga ona arĩa marakĩrwo nyũmba macagũraga ihiga rĩa Juja kumana na ikĩro ciarĩo. Nĩ njiguaga he makoragwo maĩ mahiũ, no ma Juja ma Ndarugu gũtirĩ mahiga makĩrĩte macio tondũ nĩ quality. Kwanza customers aitũ kũmenyera mahiga maya, rĩrĩa twathiĩ kũmakĩra na mahiga mũthemba ũngĩ monaga ta arahenio tondũ ona ndarĩmenyerete nĩ ũndũ wa kũmenyera ihiga rĩrĩ rĩa Ndarugu. Waya gũkorwo ũreyũria nyũmba ta ĩno ya nyũmba 4 cia gũkomwo ĩngĩhũthĩra mahiga maigana atĩa ma Juja. Rĩu nyũmba ta ĩno, ta rĩu nyũmba ĩyo twakĩte nĩ ya 4 bedroom rĩ, nĩ ya square meters iria twĩtaga around 242 square meters. Nyũmba ĩyo ĩhũthĩrĩte mahiga ma kĩndũ mirioni 3. So nĩ njuge nĩ twenjoyaga gwaka rĩu ta gũkũ Juja, area ĩno ya Juja, neighboring areas cia Ruiru gũkũ ũguo, Kahawa Cukari, Kiambu County, nĩ twenjoyaga gwaka mũno tondũ nayo transportation na proximity ya mahiga ĩ hakuhĩ mũno mũno makĩria. Ngwatanĩro njega gatagatĩ ka arĩa othe mahutanagia na ihiga rĩrĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra Juja na kũndũ kũngĩ. Gũkorwo na mahiga hakuhĩ na Juja kana gũkorwo atĩ mahiga maumaga Juja nĩ mateithĩtie na njĩra nene mũno mũno ũhoro wa kũrehe mawĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Nĩ twakaga gated communities, na gated communities icio tũciakaga na mahiga tondũ nĩ rũthingo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mahiga me hakuhĩ rĩ, bei ya gwaka rũthingo rũu nĩ ĩthiaga thĩ mũno, ũndũ wa mbere. Na ũndũ wa kerĩ, customer arĩa maraka thĩinĩ wa gated communities ici kũgĩra mahiga ĩgakorwo nĩ raithi mũno tondũ nĩ ũrona no transport ũra need. Ĩno nĩyo thahabu ya Juja, ĩno nĩyo gold ya Juja, hau ndingĩhenania ka kĩ kana kĩ. Gũkombora ĩka ĩmwe ya mũgũnda ũrĩa wĩna Kware gũkũ Juja ũrabatara ciringi mirioni 2, na thutha ũcio ũrĩhage mwene mũgũnda ũcio 700,000 o mweri, na ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa wĩhithĩte thĩinĩ wa ihiga rĩa Juja. Ĩno nĩ cash crop ya Juja, Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩcokereria thirikari ya kaunti ya Murang'a kũrio ĩgacĩrithie iharo cia gũkũrithio taranda mwena ũcio. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Na tukigira thiini wa mathako ni ati andu ethi kuma wadi ya Gaturi gicigo-ini kia bunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni moriti thirikari ya kaunti na bunge kuiga kigina mwaka uyu gia guthondeka iharo matura-ini undu umwe na gwaka ceceni cia monanio ma taranda cia andu ethi maritio hindi ya ngucanio ya mubira wa maguru gatagati ga team ya Mukurwe FC na Mukurwe Veterans iria kuhanikaga muthenya wa umuthi ture Victor aratariria. Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa sekondari wa Mũkũrũ wa Nyagathanga wa ndini ya Gaturi Kĩharũ nĩkuo timu ici cierĩ iria nĩ Mũkũrũ FC ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z cionanĩte ta arũme na timu ya Mũkũrwe Veterans ĩrĩa nĩ ya arũme maikangĩtie matukũ. Thutha wa mbĩtĩka ici na iria iraharĩrĩirio nĩ Kĩrago Mũcai, timu ya Gen Z nĩyo Mũkũrũ FC ĩretaga mwathani na mĩhehwo mũndũ arorete kwao thutha wa kuonio nganga mbute nĩ Mũkũrwe Veterans ya arĩa maikangĩtie mĩaka makĩũrio maheage athuri gĩtĩo. Nĩtwarani maũndũ maingĩ kũrĩ a maithe maitũ arĩa tũgũthakaga nao, twamenya mũbira nĩ experience na nĩtwetĩkĩra nĩ matũcinda win yao. Ũkai tũnyitanĩre mwambie kũhũra mĩbira, ũrĩa wĩna kĩheo gĩa kũhũra mũbira tũmũtware kũrĩa mĩbira ĩhũragwo, ũrĩa wĩna kĩheo gĩa carpenter tũmũtware kũrĩa kothi cia moko ibundithanagĩrio, ũrĩa wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩra maĩ tũmũtware kũrĩa kothi cia plumbing ciĩkagĩrwo, at least nĩgetha tũgerie gũkĩria itũra ritũ. Thĩna mũnene ũragũmĩra athaki a mĩbira Murang'a nĩ gũthũkanga kwa iharo gũkũ mbunge ya Murang'a na thirikari ya kaunti cikĩũrio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩiganu gĩa gũthondeka iharo matũra-inĩ. Niĩ ikaya rĩu rĩrĩ ona rĩrĩa maranjĩraga mũno maita maingĩ maingĩ kĩharo tu peke yake kĩu nĩkĩo tũrenda mahote gũkorwo magĩturaini na nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria society na matigane na ũhoro wa ndawa na indo ta njohi. Oroho nĩ maikĩtie ihoya rĩa gwakwo gwa ceceni ya kuonanagia taranda itiganĩte kuona andũ aingĩ ethĩ matũra-inĩ marĩ na taranda na cingĩnyitĩrĩrwo wega no matigage gwĩkuruhanagia na ciĩko cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Thirikari ĩgerie kũgeria ku identify o ũrĩa kũrakwo ICT centers mathoko nĩ kũgeria kũrehwo andũ gũkũ ground ma identify talent ya anake airĩtu, ta rĩu gũkũ airĩtu ti very popular, koguo no tũraise nginya mũbira wa airĩtu mambarare makinye ta Thika Starlets, timu iria ciĩ gũkũ cirathaka mũbira wa iga igũrũ wa NSL na KPL. Anake aitũ a Gĩkũyũ no marehagĩrwo njohi iria njũru, anake aitũ a Gĩkũyũ no kuo mendagĩrio bangi, anake aitũ a Gĩkũyũ no mahũraga aciari, anake aitũ a Gĩkũyũ no marumaga aciari. Ribotera Inoro TV kuma Mũkũrũ wa Nyagathanga Gaturi kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia gaturumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩ ngatho kũrĩ andũ arĩa othe manyandĩkĩra matongoretio nĩ family ya Gĩtonga wa Nguro me mwena wa Bondeni kũrĩ mwena wa Mũiga Nyĩrĩ na Wambui agĩthĩkia nĩ gũtũciarĩra Gĩtonga wa Wambui. Beatrice Ng'ang'a onawe nĩ ngũkuonete ũkĩtwĩra wĩ mĩtambo-inĩ kana nyina wa Mwangi wa Gĩkomba ũndũ ũmwe na Jedida Pastor Ben wa Mĩgate onawe nĩ ngũkuonete, nĩ ngatho arĩa othe matuĩka gũtwandĩkĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ njĩtagwo Wakarura Wanyũtũ, mũtwarĩte na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangari. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.